falsehoods and propaganda. The finance bill today was meant to achieve very important things for the Republic of Kenya. Roho agicokia kiuria gia kuria tha ciake ire kumana na ikuo cia Akenya na nguraro. Augite gutikoretwo na riboti nginyaniru ya namba ya Akenya aria mateire mioyo yao kumana na mirurungano eno. Akiuga ni ariire mubango mugima wa kwaraniria na family ici. I have tried to reach out to Kennedy Onyango's mother, Jessica Onyango, and in fact I am scheduled to engage with them. Na kuona mbeu njithi ni mararakitwo ni amwe ao kunyitwo migwate na kuguoyohio ni maabitha a ugacero. President Ruto augite uyu ni undu utakuhanika maitho-ini make, akiuga maabitha othe magereirie mbeu njithi ruo matabatie ni magutacukirio ikinya ihio ria kiwatho. Matter of this rogue police officer that you say is roaming, that is something that I would want to get exact details of who this is, and I can tell you that we will apprehend him and deal with him in accordance with the law. Iguru waguo president ni ateanirie miario ati ndakoretwo ari mundu wa kuhingia ireko kana kwihokeka. Akiuga no bara yake uteti arahurwo ni thu ciake kuona imwe cia ciiraniro ciake ni ahingitie. Put it clearly. So many people have spread this story about William Ruto not telling the truth or making fake promises. I made a commitment to the people of Kenya that there will be a hustler fund. Today there is a hustler fund. Oroho President Ruto ni arugamite na gutetera amwe a atongoria thirikari-ini na aria marerikana gukorwo mari na mwiyambo na mwitotoro kuri a Kenya aria mamathurire. Akiuga ni akoretwo agitara atongoria ariria maruta ndumiriri cia gucinura a Kenya kwa muhiano aria atongoria aria marahuthagia na kwagira kiene mirurungano ya rika ria Gen Z. Same case with my friend Kimani Ichung'wah. In fact, after he made that statement in, I think it was maybe in Baringo or somewhere, I called him. I told him, look, this is not how to engage the public. If you follow the next day, he had managed to correct his statement. Miario ya president na ikundi itiganite cia mbeu njithi irurumurite urugari wa gikiro kia iguru nenda-ini cio kinyaniria guku mwatuka ugicora kuona kuri ikundi cia mbeu njithi iregire kunyita itemi miario-ini ino. Thank you very much for the feedback that I have got from you and for the engagement we've had this afternoon. Handu-ini ha Inooro TV nitawo Gitonga wa Wambui. Tukithie na mbere nake mutongoria wa bururi William Ruto umuthi ni atabanirie mucemanio rurenda-ini rwa X na mbeu njithi aria moikaine ta Gen Z. Riboti ya ukinyaniria yonanirie ati makaria ma andu milioni 3 mahotire kwaraniria mutongoria wa bururi kuhitukira ng'enda ino na mwandiki witu Kabura Wachege ena ndetano makiria. Ni thutha wa makaya ma mbeu njithi aria nio Gen Z na kurumirira mirurungano iria makoretwo magitabania kwa ihinda ria ciumia igiri makiuria president kunanira njung'wa nao. We are not happy. And of course president nietikirite kwaraniria nao no mugaro na micemanio iria ingi yanatabanio hau kabere uyu ucemanirio nenda-ini na andu kuma kuria mundu auma agia na mweke wa kuigwa na kuria president kiuria mugaro na micemanio iria itabanagio kuria mundu aragia andu mamuthikiriirie. We are treated like trash, and that's why the other day I was even on the forefront. You can watch the videos. I was on the forefront in those protests to demand for my right. And now here, Mr. President, you are just taking us through the corners. You are not even going straight to the point. President agicagura rurenda rwa X undu uria uma wa kugegania ni namba nene ya andu aria meyumiririe igikira andu milioni 3. Mucemanio uyu ni mucemanio utari woneka ringi mutongoria wa bururi akiaraniria na andu milioni 3 aria ni aingi gukira aria makoragwo meyumiritie micemanio-ini ya iharo-ini. Listening to the feedback today on X, I think I have gone home with I need to listen more. I need more empathy. And my administration needs more empathy. And I have heard you say loudly more action.
o ihinda kuma na andũ makĩria ma 100,000 magĩthikĩrĩria, na ũũ nĩ kuga nĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa maihũraga iharo-inĩ ithano nene cia gũkũ bũrũri-inĩ inyitithanĩtio. Kuona kĩharo kĩnene kĩa Kasarani kĩihũrĩte gĩkoragwo na andũ makĩria ma 60,000 na ona iria cithakagĩragwo mathako nja wa bũrũri itikinyagia andũ aingĩ ũũ ona cihũrĩte. I want to thank you very much for the feedback that I have got from you and for the engagement we've had this afternoon. It was a great moment. Ndeto ĩno ĩkĩoneka kũhĩmbĩrio na yaya gũcenjia mĩtugo ya gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti, kuona nĩ njĩra hũthũ na makĩria ĩranyihia ngarama ya gũtabania mĩcemanio ya ĩmwe kwa ĩmwe, na andũ no mahote kũingĩra mĩcemanio ĩno kuma kũrĩa mũndũ arĩ ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kabura Wachege. Tuthie na mbere na onjoria thĩinĩ wa thoko ya Kangemi maugĩte atĩ matirĩ marahota wega gũcokereria thĩinĩ wa biacara ciao cia o mũthenya, na ũũ nĩ thutha wa arũrũngani gũthũkangia indo ciao oro ũndũ ũmwe na gũthũkangia biacara ciao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ hingo ya mĩrũrũngano. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩ agũcerete mwena ũcio. Muthenya wa Jumaine barabara-inĩ ya Waiyaki o nĩguo maũndũ mabanaga rĩrĩa arũrũngani mabingire barabara ĩno na makĩanjia gũteng'erania na maobithaa ma borithi makimaikĩria mathiga nao makiburunjo na ndogo ya gũita maithori. Na ta ũrĩa kwĩragwo rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ikũrũ wa nyeki nĩ ekoragwo ũgwati-inĩ, onjoria a thoko ya Kangemi arĩa marokete wĩra o ta mũtugo nĩo mekorire bairũ amu rĩrĩa kwebereire no thoko mabingire. Douglas Kiruba, mwendia wa matunda thoko-inĩ ya Kangemi, turamũkora akĩbanga matunda, na ona gũtuĩka gĩkĩ tikio gĩkĩro kĩa matunda marĩa akoragwo namo o mũthenya. Kiruba augĩte kuma mũthenya wa mũrũrũngano rĩrĩa mabingire wĩra nginyagia rĩu ndarĩ abota kũthiĩ thoko kũgĩra mũigana wa matunda ta ũrĩa ũkoragwo mũtugo wake. Mũthenya kwegega na ira nĩ kũrarĩ kwegega hanini, no Wednesday bado gũtiarĩ kwega ũguo tondũ customer nĩ metigagĩra gũka thoko nĩ ũndũ wa teargas, ndũngĩahotire kũ breathe. Onjoria a indo iria ithũkaga na ibenya ta nyanya na makondobia onao matigĩtwo magĩtara hathara, makiuga indo iria ciathũkire nĩ ũndũ wa kũrara nginyagia ũmũthĩ matirĩ mabota gũcoka thoko. Tũthiĩte hathara nene tondũ tũitaga nyanya kũringana na ũrĩa maragũra, rĩu matũthũkĩrie tukacoka mihuko. Kama sisi tunaweka mzigo 40,000 hivi ama 50 ikiwa kidogo. Sasa kwa hiyo siku unaona hatukuuza, hiyo pesa imeanguka hiyo. Endia a nguo onao matiabonokeire rũcamio rũrũ kuona arũrũngani maiyaga nguo ona matarĩ na mũthutũkanio, makiuga ũndũ ũcio nĩ ũcoketie wonjoria thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kati nĩ nyendagio na 3,000 mũthenya, thaa icio na matano ndirakinyia, ona ta rĩu hĩndĩ ya maandamano gũtirĩ kĩndũ nyendagia, na harĩa nyumĩte nĩ hũthĩrire fare. Thengia na thoko, nduka cia supermarket iria ciacemagwo nĩ aici arĩa matukanĩte na arũrũngani ciugĩte ona cio citiendirie ona kĩ, na nginyagia rĩu wonjoria ũtirĩ ũracokereria ta ũrĩa gũkoragwo, agũri magĩtigĩra gwĩkora gatagatĩ-inĩ ka mũrũrũngano o ũngĩ. Sasa tuliazirika kwa upande na kuuza, hatukupata customers. Nĩ kĩrĩro kĩa mwonjoria wothe thoko-inĩ ĩno makiuga gũtirĩ mũndũ ũtarakaya wonjoria kũtharario nĩ mĩrũrũngano. Thikũ ithatũ thutha wa mũrũrũngano, onjoria thoko-inĩ ya Kangemi no maratara hathara, na makĩria arĩa mendagia indo iria ithũkaga narua makiuga nginyagia rĩu matirĩ marabota gwĩcokanĩrĩria nĩguo gũcokereria wonjoria ũrĩa ũrarĩ ta bau kabere. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mace Wadia wa Mũrĩithi. Thagio Mace Wadia wa Mũrĩithi, na riboti ĩyo nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩrio ro hanini mwĩrori wa Inooro TV, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ cirathiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa nenda citũ oro ũndũ ũmwe na njĩra citũ cia kwaranĩria. Ũmũthĩ ndĩna Mheshimiwa Tindĩndĩ Nyoro MP wa kũrĩa Kĩharũ akarĩ thĩinĩ wa studio twĩ nake, nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake kahinda gatarĩ kũnene, no kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tu twambe tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria ciũria thiĩ na mbere na gũcikia.
Karibu sana. Watu ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ogenda mugunda mwega we hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na shira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ogenda hando koroka gwa karucio ni Mawega. Hando ene zekire tena thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Gitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Kagudo road beba hiyo bogi. Kadhuri karewe. Yathigithia, hatio kila ikanga. Acha, tuathika Kagudo road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia, buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti kogene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Thutha wa ithurano cia rũgamĩrĩria matinga ma macani arĩa marathurirwo meranĩire atĩ thabarĩ ya kũringia mũrĩmi kuma thigino-inĩ itarĩ umithio nĩ ndĩ kũringithio irũngo-inĩ rĩa mũico. Manjani mama tũrathondeka no tũracũthĩrwo thoko na kũrĩa na no ironeka tondũ kinya kwĩna thungu marenda manjani mama metũ mũno. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ tũraunanĩra njũng'wa na arĩa marathurirwo matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Enos Njerũ, arĩmi makĩgĩa kanya ga gũthũrima cioneki cia atongoria ao erũ. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, 1 kwa 1 kuma kanitha-inĩ wa ACK kĩa Jokoma Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu.
wanjoe boyanda mayende wakanyuge Shama Ngatho roroi wa Inoro TV ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ na gwitikira kucagura karavation ino ya Inoro tugikomanyithia mohoro ma Inoro thaa 3 na ndomereri ciambitie kuingira ngwiciria mweshimiwa haha ni eguthigina no riu ri Ketobe tuthii na mbere na mohoro tugukorwo tukinyitanira na Ndindi Nyoro kahinda gatari kunene atongoria ngwatanĩro ya Azimio riu ni mokereire kanitha ni kiria maugite ni tirikite Wanjikũ na kwirorera kihinyĩrĩrio ni thirikari ya Kenya Kwanza matongoretio ni mutongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga maugite ati kahinda riu ni gakinyu kanitha weyumerie na kuruta thirikari mahitia haria yogoma Kamau wa Mwangi ni mwandiki witu Riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere gwakiriria bururi-ini kurumira mirurungano iria iratongorio ni mbeũ njithi kanitha ni wikorete ugikuithio murigo wa kwa gutetera Wanjikũ uria uthiete na mbere guthinikanio ni thirikari mathiko-ini ma minista wa tene Maina wa Wanjigi ni kwa atongoria mũng'ethanĩro matongoretio ni Raila Odinga maikirie ritana kuri kanitha kumira na gutuika mugambo wa Wanjikũ na kwaga kuhana ta maikirio mahuko ni thirikari. Today the religious leaders are summoned like servants to go to State House, and they go there with prepared speeches to make. The church must speak the word of God and stand firm with the children of God. Raila akiuga kanitha ni wanyitaga itemi nene hari kuruirira ihoto cia andu akiuga ungicokereria itemi riaguo urugari wa kiuteti uria uri kuo bururi-ini gwa kahinda gaka no unyihanyihe. When children of this country come out in their large numbers to say something is wrong, the church itself should stand with these children. If we continue to have the church sitting on the sidelines and just talking, we are going to be in a very rough place. I am saying this because there was a time before we did anything, we always put the church in front and they always never let us down. Oho atongoria ni manyitete baru mirurungano iria iratongorio ni mbeũ njithi makimenda gukinyira hau nginya riria thirikari iguthikiriria mateta mao. And therefore I have stood and said, I will not stand aside as you do what is wrong, regardless of whether I'm wearing yellow or not. Bururi urakire moyo gutire mundu ungiaria ciana icio cito nicio cia tucokia muoyo atiriu gutire handu tutangiaria. Ona kuri oguo uteti uria urathie na mbere gukumithia atongoria aria mari thirikari-ini ni weyumiririe riria minista wa uruti wa wira wa muingi Moses Kuria augereirio na kwa guthie na mbere na ndumiriri yake ya macakaya about development, barabara, maji. We are talking about asanteni sana. Thank you. igongona-inĩ rĩrĩ mũtigaire Maina wa Wanjigi nĩ acakaĩtwo ta mũtongoria njamba wanyitire itemi nene harĩ gũkũria biacara nini na oho gũteithĩrĩria andũ aingĩ arĩa matehotete akĩgwatĩra rĩtwa baba kuma kũrĩ Akenya ikĩro itiganĩte. His exemplary service set a high standard for leadership and community engagement. As we mourn the loss of this great son of Kenya, we celebrate his remarkable life and the contributions he made to our country. But Wanjigi was proud of the thousands upon thousands he settled in this entire country called Kenya. He was a founding father of various settlements. One of the most famous he's known for is the Nyandarua settlement. Orugare riu werekereirio kanitha iria ikoretwo ikioneka tetirikite Wanjikũ riria athiete na mbere na guthinikanio ni muturire handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kianjoya kaunti-ini ya Nyeri. Njeta Kamau wa Mwangi.
Haya, kuri mwendi wa mathako twambaye tumurike maria marathie na mbere thĩinĩ wa iharo citũ. Na thibitari wa St Joseph the Worker Kangemi riu nĩ ũtabanĩtie ikereka rĩa mbere rĩa mbĩtĩka cia mũthako wa golf thĩinĩ wa kĩharo kĩa mũkawa wa Vetrab gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngucanio ici nĩ iria igucĩrĩirie athaki 100 kuma irabu-inĩ